Uthuthuria wonanĩtie atĩ nĩguo mũndũ ahote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ abataraga mĩikarĩre na mĩrutĩre mĩega ya wĩra. Mũtaratara wa gwaka nyũmba icio wambĩrĩirio nĩguo kũhingia kĩroto gĩa rũhonge rwa borithi gĩa gũtigĩrĩra Akenya nĩ matungatĩrwo na njĩra njega. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa CID nĩ akumĩtie ikinya rĩa handi Kenya kũruta kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mwaka ũcio. Mwena-inĩ wake, abithaa mũnene wa gĩkundi kĩa Roto Kenya augĩte atĩ nĩ akumĩtie ũgitĩri wa mũingĩ na mĩikarĩre ya abithaa a borithi, na nĩkĩo manyitanĩire na ahadi Kenya gũtigĩrĩra mũbango ũcio nĩ wakinyanĩra. I would like to express the foundation's heartfelt gratitude to the National Police Service for allowing us to be part of this exercise today and to contribute in nation building, you know, as a whole. Nake abithaa mũnene wa ahadi Kenya, Dr. Stanley Kamau, nĩakenereire ũnyitanĩri wa rũhonge rwa borithi na anyiti itemi angĩ arĩa mateithĩrĩirie harĩ mũbango ũcio. Na kwoguo ũmũthĩ nĩ twahingũra wabici ĩyo, ĩmwe nĩ ya gũikaragwo nĩ officers, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya mũnene wao deputy DCIO, ĩyo ĩngĩ nĩ ya DCIO, na tũramagũrire nginya metha, nginya curtains, na nona nginya ũmũthĩ nĩ maheo TV. Kwoguo nĩ kuuga atĩ ona woka kũribota kesi yaku nĩ ũrĩhotaga gũikara handũ hega, handũ hathaka, handũ ũrona atĩ nĩ ũgũkorwo wĩna mwĩhoko atĩ matata marĩa warehe nĩ makũhingio. Oho nĩ acokeirie ngatho maabitha a borithi a ceceni ya Karen nĩ kwĩrutĩra gũtungatĩra mũingĩ thengia gũkorwo matarĩ na wabici cia kũrutĩra wĩra. Tũtige kuonaga borithi tarĩ thũ ciitũ, tuonage borithi tandũ tarĩ our brothers ni sisters yaitũ, tũgeria kũmateithia. Tũrĩrĩa ũgũthiĩ handũ wakoraga mũborithi ndena nyũmba njega, ndena wabici njega, ona mũborithi ũtagwata nginya ona gũkũrutĩra wĩra. Ahadi Kenya yugĩte atĩ no ĩgũthiĩ na mbere na gũtabania mĩbango ta ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maabithaa a borithi nĩ magĩa na kũndũ gwa gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi. National Government, give them a clap. Thank you.